matu-ini ugaitererio tugi wa matu-ini ugaitererio wega wa iguru ugaitererio hoti wa iguru ugaitererio hinya wa iguru ugaitererio maundu mega ma iguru maandiko magacoka makaiga ati Jehova arokurathima eko Zayuni koguo we muitererie kirathimo wacoka Jehova akurathima koguo we uhana maciaro ma mbere ni tondu ni irio ihandirwo na ciaciarwo na irio ici ciaciara hari na iria ciaciara mbere koguo ni tondu wa gwitikira tu kwarahe ugakorwo ni warathimwo na Jehova ari Zayuni agacoka agakurathima koguo ni kirathimo iguru ria kirathimo we murathime we maciaro ma mbere na koguo ndukurora ati niki kana niki we ukuroria hiciaku na haria hamure ukiroria hiciaku na haria hamure ni ugutaukirwo ni maundu maria magiriire thiini wa nyumba ya Ngai rucini ruru rwa umuthi ari githomo kiratongorio ni atumia na haha maandiko maya magatwira atia uria tukwarahe citu tuciroretie na haria hamure nigetha wega wa Ngai uture utuiganaga matuko matari muthia. Jesu akumio ndiye kana andu a Ngai ni murataukirwo kana ni muraigua uhoro wa uria Ngai arenda rucini ruru rwa umuthi ati urarahe ciaku uciroretie na haria hamure niho kuoya hiciaku uciroretie na hau nigetha ugathe Ngai uyu gutira makania uramugatha we utuko-ini uhana atia koguo tugithie na mbere atumia magithie na mbere wega wa Ngai utiure wega wa Ngai uigane tondu hicito ciarorio na haria hamure athuri ni mekuhotanirwo atumia ni mekuhotanirwo anake ni mekuhotanirwo airetu ni mekuhotanirwo ciana ni ikuhotanirwo uthinjiri ni ukuhotanirwo thiini wa nyumba ya Ngai rucini ruru rwa umuthi Ngai gwa gukenera Ngai ni tondu wa gukorwo ndi thiini wa nyumba yake koguo tugithie na mbere na guthathaiya Ngai tugithie na mbere na kugoca Ngai tugithie na mbere na kweneana mbere-ini ya Ngai tugithie na mbere na kwarahe citu mbere-ini ya Ngai kiria gikuharurukio heini ici tigiakwa nie mwenyewe kiria gikuharurukio heini ici tigiaku we mwenyewe kiria gikuharurukio heini ici ni cia kigongona kia Ngai ni cia wira wa Ngai ici cia harurukirio na kirathimo gicoke kiongererwo iguru ria guo uritungataga Ngai utari mwathe uritungataga Ngai utekuringiririo uritungataga Ngai utegutindikiririo uritungataga Ngai ni tondu wa kwiyendera ni guthii urithiaga wiyendeire wira-ini wa Ngai uhiage ni tondu wa kwiyendera nacio heiciri waciara wega wa Ngai ugakuigana. Mwini wa rwimbo arainire araina atia nitukinyite hale Jesu wito ni muthambitio ni Jesu ngoro cianyu ithere otaira ni muthambitio ni muhonokia tondu maandiko maigaga atia no ngihota kuoya moko make na iguru no ngihota kwambata kirima giki na uria wina moko matheru koguo nigetha tukinyirire kuoya heiciri ni harabatarania wira muruteku wira ukurutwo nigetha heici ciagirire na cithere koguo tugithi na mbere na mahoya tugithi na mbere no tungata aria marathie na mbere karibuni sana tuthie na mbere guthathaiya Ngai tuthie na mbere kugatha Ngai twe mbere-ini yake tuthie na mbere kuririra Ngai ni tondu wa utugi wake ni tondu wa wega wake nigetha hinya wa Ngai uharuruke thiini wa nyumba yake hinya wa Ngai waharuruka thiini wa nyumba yake ukuharuruka nginya uthinjiri-ini uria urathie na mbere tutikwenda hinya ucio kuharuruka nginya yani makanitha mothe maria metanitio na kigongona giki ni tondu uyu ni mwiri wa Kristo na no nginya mwiri ucio wa Kristo wongererwo hinya koguo karibuni sana na tukire na iguru tuthie na mbere na kugatha Ngai witu
kumuthathaiya na nyimbo, kumuthathaiya na utugi wake. Hallelujah. Jesus. Carry
Ukimenya urenda kuruta andu aku twakwenyeria muno muthamaki twakwambararia muno Mũrungu mwene hinya muno kugoca muno wewe yoretwo nĩ tuonia Ngai ithe witũ mwarĩra waĩ Baba ũrĩa gũkenagia kĩgongona kĩa matu-inĩ tuonererie Jehova no tũrute Ngai kũhĩtũkĩra hinya waku mũtheru kũhĩtũkĩra Roho waku mũtheru ũrĩa tũkwara tũcierekeirie na harĩa hamũre mũthamaki nĩ tondũ harĩa hamũre we no rowe ũĩ nĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ tũngĩtĩkĩrĩka nĩwe Jehova Jireh na ũtherie ici citũ Mũrungu tũngĩtĩkĩrĩka nĩwe kĩgongona kĩa muoyo no ũtherie ici citũ mũthamaki na nĩgetha tũciare Ngai wa igũrũ tũgĩkũgatha we Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩarĩkia gũtwĩra na nĩgetha ũtugi wa rĩngĩ na rĩngĩ ũtũgune na ũtũtũrie muoyo na nĩgetha ũtugi wa rĩngĩ na rĩngĩ ũige nyũmba yaku na hinya mũthamaki na nĩgetha ũtugi wa rĩngĩ na rĩngĩ ũhotani waku ũguũke na ũtaũke mũthamaki we mwega kĩgongona kĩa matu-inĩ we hinya kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩ ũhoti mũthamaki wa thamaki ici Mũrungu mwene hinya wothe tũciarĩte Ngai wa igũrũ tũtoĩ Baba ciaragwo atĩa mũthamaki no atĩrĩrĩ Mũrungu mwene hinya wothe we nĩwe ũtũmaga Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũrauga mũthamaki nĩ wega mũthĩnjĩri mũnene Baba tondũ ũtugi waku wĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũgũtuokanĩrĩria na wega mũingĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrĩa twĩ mbere-inĩ ciaku Ngai wa igũrũ ithe witũ watho watwarĩire na watwĩra atĩ ithuĩ tũrũgamaga thĩinĩ wa nyũmba yaku ũtukũ gũtiramakania maũtukũ marĩa matũtukĩrĩire gũtiramakania maũndũ marĩa mahana nduma thĩinĩ witũ gũtiramakania kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ nĩ watuĩte ndungata ciaku cia gũgũtungatagĩra na njĩra mwene Baba cia gũkũrĩragĩra na njĩra mwene ngĩawa cia gũgũthaithaga na njĩra mwene ngĩawa cia gũgũcaragĩrĩria na njĩra mwene ngĩawa otamanage marĩa marĩkĩtie kũithara kĩgongona kĩa riri twara citũ tũcierekeirie na harĩa hamũre wĩtĩkĩre tu mũthamaki wa thamaki citũ ciĩtĩkĩrĩke kĩgongona kĩa riri ciĩtĩkĩrĩka mũthamaki wa thamaki gũkũgatha gũkũ ũrenda Jehova Ngai nĩgetha ũrathimane wĩ Zayuni mũthamaki no gũkwagĩrĩra na no gũgũkinyanĩra nĩtwatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩtwagoca rĩtwa rĩaku nĩtwanyiĩria rĩtwa rĩaku nĩtwambararia rĩtwa rĩaku nĩtwathathaia rĩtwa rĩaku nĩtwagũthaitha mũno we mũthamaki wa thamaki tondũ nĩwe mwene wĩra kĩgongona kĩa riri we Baba ũraigire atĩ wĩra wothe nĩ waku mũthamaki wa thamaki ũraigora rathima wĩra wa moko maitũ kĩrathime ici twarĩte Jehova Nisi cierekeirie na harĩa hamũre mũthamaki nĩ igũrũ rĩa wĩra waku Ngai wa matu-inĩ nĩ igũrũ rĩa wega waku Ngai wa matu-inĩ nĩ igũrũ rĩa ũtungata waku Ngai wa matu-inĩ nĩ igũrũ rĩa gũtũhotithia Baba witũ o tũgĩkũgathaga Jehova Ngai nĩtũĩ Mwathani no ũkũrekereria Baba mahĩ-inĩ ici Ngai wa matu-inĩ ũhoro wa kũhota na gũtheria Ngai wakwa wamũrĩte na ũgatheria kĩgongona na nĩgetha magongona marĩa tũrĩrutagĩrwo makagagĩrĩra mbere-inĩ yaku mũthamaki awa mũthingu nĩ tondũ wa nĩ ũtũrehaga maũndũ maitũ mothe Mũrungu tũmarehaga mbere-inĩ yaku rũcinĩ tũmarehaga mbere-inĩ yaku mũthenya na ndagĩka tũmarehaga tũrĩ arĩ we Ngai wa igũrũ na nĩgetha mũthamaki wa thamaki etĩkĩra kũgatheria mũthamaki wa thamaki harĩ mĩrimũ ya kwaga gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa ũrenda harĩ mĩrimũ ya gũtũma Ngai ithe witũ cioneki ithire harĩ mĩrimũ ya gũtũma twage ũmenyo mbere-inĩ yaku harĩ ũrwaru kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩa kũrigwo nĩ ũrĩa ũreka Baba mahinda-inĩ mama marigĩrĩrio Jehova tondũ kiugo gĩaku nĩkĩraria mũthamaki gĩkaiga kwahoteka ona arĩa mũnene magatorio tũiguĩra tha Ngai wa igũrũ
Toigwera tha Ngai wa matu-inĩ, toigwera tha mũthĩnjĩri mũnene, toigwera tha Ngai wa igũrũ. Twarĩte citũ tũcierekeirie na kũrĩ we, nĩgetha tũigwĩre tha Jehova Njĩra, nĩgetha Ngai ithe witũ mũthamaki wa thayũ arĩa amũre kana wamũri ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ ndũkananinwo Ngai nĩkĩ kana kĩ Baba, ndũkanathirio mũthamaki, ndũkanathahio Mũrungu, ndũkanagithio hinya mũthamaki, ndũkanagĩrwo kĩhoto mũthamaki wĩra-inĩ waku Ngai wa Isiraeli. Warambĩrĩirie wĩra ũyũ, ũraigire nĩ waroka kũrĩkia, wambararia moko maitũ na kũrĩ we Jehova Ngai. Twarĩte citũ mũthamaki, tũrĩ athuri tũrĩ atumia, tũciroretie na kũrĩ we mũthamaki wa thayũ. Wĩtĩkĩre ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri, ũkayagĩrwo ũkaiguaga, ũhoyagwo ũkaiguaga, ũrĩragĩrwo ũkaiguaga, wĩtagwo gĩtĩkawa, ũkaga Baba na kwenda gwaku, ũkaga na hinya waku na ũhoti, ũkaga mũthamaki wa thamaki na ũrĩa wendete kĩgongona. Tha nyingĩ Baba, tha nyingĩ mũthamaki, tha nyingĩ Mũrungu, tha nyingĩ Jehova Nisi, tha nyingĩ Hawa, tha nyingĩ rũcinĩ rwerũ, tha nyingĩ kĩgongona, tha nyingĩ mũthamaki wa thamaki, tha nyingĩ Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩcio tũranĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twarĩte citũ na igũrũ Baba, tũciroretie na harĩa amũre, na nĩgetha kĩrĩa wega arĩa wendete, kĩrĩa wĩkĩragĩra arĩa wĩamũrĩire, kĩrĩa ũrekagĩrĩria kũrĩ ndungata ciaku gĩtigatũhĩtũke mũthenya wa ũmũthĩ. Twambararia rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩrĩ hinya wa, twambararia rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩrĩ ũhoti wa, twambararia rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩa gwĩtigĩrwo wa, twambararia rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩa kũgocwo wa, twambararia rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩa gwĩtigĩrwo wa, twambararia rĩĩtwa rĩaku. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthĩnjĩri, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, ithe witũ no ũndũ tu wa wĩra waku kĩũmbe. Awa mũthingu Jehova Ngai warĩa marĩ muoyo, mũthamaki wa riri, mũthamaki wa thayũ, wewe no ũthamaki wa gũtũũra, wewe no ũhotani ũrĩa wĩna riri, wewe na hinya wa wĩyathi. Warĩte citũ tũcierekeirie na kũrĩ we, ũngĩtuonera kĩhoto rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, no wĩtĩkĩre gũtwamũra na gũtũtheria, ũtheria nyũmba yaku Ngai wa matu-inĩ, ũkĩara mehia Baba, ũgĩkinya kũrĩ rĩhia rĩkĩirwo kĩgongona-inĩ gĩaku. Hawa nĩ tũroera twĩ mbere-inĩ yaku Baba, wewe mũtheru na nĩ ũrĩ hinya, wewe nĩ ũrĩ ũhoti na we mwĩhokeku, wewe mũthingu na we mũtheru, wewe maiguatha na we mwĩtĩkĩrĩku. Na ithuĩ Jehova tũragũthaitha rũcinĩ, wĩtĩkĩre mũthamaki wa matu-inĩ, ona ithuĩ twĩtĩkĩrĩke twĩ mbere-inĩ yaku, ona ithuĩ twĩtĩkĩrĩke twĩ arĩa ũrarutĩra wĩra, ona ithuĩ twĩtĩkĩrĩke twĩ kĩgongona-inĩ. Awa mũtheru, awa mũthingu, awa mwega, awa mũtugani, awa mũtugi, awa mũthingu, wĩtĩkĩrĩke tu Ngai wa igũrũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩgetha ciugo tũrĩ kwĩra ciĩtĩkĩrĩke harĩ we, rwaria tũrĩ areria ũmũthĩ rwĩtĩkĩrĩke harĩ we. Awa nĩ thengio nĩ tondũ wa nguo ĩrĩa waroroketie ya ũthĩnjĩri mũthenya wa ũmũthĩ. More grace, more grace, more grace, more grace, God, more grace, more grace, more grace, more grace, more grace, more grace, God. Thank you, mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ. We Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku
ũngĩta waku, gũtirĩ ũtugi ũngĩta waku. More grace, more grace, more grace, more grace, more grace, more grace, God. Nanyike Ngai ũraganiha, nanyike Mwathi, nanyike rũcinĩ rũrũ, nanyike, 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 nanyike kĩgongona nĩcio tũrahoya twarĩte citũ na kũrĩ we Baba, nĩgetha ũthĩnjĩri wa ũmũthĩ. Oh hallelujah, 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 oh hallelujah. Nanyike Mũrungu, nanyike mũthĩnjĩri, nanyike kĩgongona, nanyike mũthamaki, nanyike Ngai wa Isiraeli, nanyike Baba. Harũrũkia Ngai wakwa, ciume thutha Ngai wa matu-inĩ, kwĩra harũrũkia ũthĩnjĩri wa mũndũ, ndagũthaitha kĩgongona-inĩ. Andũ Ngai nĩũthaithagwo na ũgathaithĩka, Ngai nĩũrĩragĩrwo na ũkaigua makaya, Ngai nĩũkayagĩrwo na ũgatĩka mũkaya. Oh hallelujah, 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 hallelujah. Wow.
mutura moyo. We Ngai wa ma Jehova, King of all glory. We Ngai wa maundu wana mondo Jehova Ngai. Waragia maundu maria me ma Jehova Ngai. Wandu henanagia ta mundu we Ngai wa ma Jehova. Ni twakwambararia rucini rwa umuthi twagutongeria thiini wa kigongona-ini giki Ngai. Ni tondu ni watwarire kugerera mandiko maku matheru ma Zaburi ya 134 Jehova Ngai. Ati ni twendete na wendo waku wa magegania muthamaki wa matu-ini. Nikio ratwira tware hicitu muthamaki wa matu-ini. Tumarorie na haria hamure Jehova Ngai. Na we Ngai wikarire giti-ini giaku gia Sayuni Jehova. Ni uguturathima muthamaki wa matu-ini. Kiu ni kirero kiria watwirira muthamaki wa matu-ini rucini rwa umuthi. There is a promise that you promised us today Jehovah God. Ati ni uguturathima rucini rwa umuthi. We Ngai wa ma Jehova, ndakugoca na ndakwambararia rucini rwa umuthi, na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya twetikia na twacokia ngatho. Amen, amen. Tuthi na mbere na mahoya rucini rwa umuthi. Nigwenda tuthome ibuku ria Zaburi ya 42, Psalms 42. Niguo ritutongoria ihoya-ini riu ringi. Psalms 42 verse 1 and verse 2. Twakinya hau tuge amen. Psalms 42 verse 1 and verse 2. Ni twakinya ithuothe. Psalms 42 verse 1 and verse 2. Mwathani agocokanitha. Aya, kiugo kia Ngai kiraiga atiriri. As the deer pants for streams of water, so my soul pants for you, O God. My soul thirsts for you, God, for the living God. Where can I go and meet with God? Mwathani agocwo. Kiugo kia Ngai kiratwira atiriri muthenya wa umuthi ati toria thwariga inyotagira mai rire racaria mai inywe nyotoke, oguo niguo ngoro yakwa inyoteire Ngai muthenya wa umuthi. Na kiugo kia Ngai gigathi na mbere gutwira atiriri, niko kuu ingithie ngorane na Ngai wakwa. Kiu ni kiuria Ngai aratwira muthenya wa umuthi ati niko kuu ingithie ngorane na Ngai wakwa. Otoguo ngoro yakwa iranyotera mai, noguo inyoteire Ngai mutura muoyo. Na tokorio niko kuu tungithi tukorane na Ngai. Kuria tuguthi tukorane na Ngai ni kigongona-ini giake rucini rwa umuthi. Ni tondu ni twoka handu haria hagiriire, ni twokete handu haria hamuritwo ni Ngai mutura muoyo. Koguo gugu kigongona-ini giake muthenya wa umuthi ri, guku noko tuguka tukorane na Ngai na twike wa gutunyotora. Mabataro maitu mothe ni gutunyotora. Okorwo ni nyota ya murimu, Ngai ni egutuhoneria kigongona-ini giki. O nyota yothe uria wina rucini rwa umuthi, Ngai ni egutwika wa gutonyotara rucini rwa umuthi, na Ngai witu ni egutwika maundu mega. Koguo ni ngwenda tuthaithe Ngai rucini rwa umuthi, tonyotere Ngai uyu rucini rwa umuthi. Ngoro citu cikorwo na nyota ya kunyotera Ngai uyu muthenya wa umuthi. We niwe woi nyotere winayo thiini wa ngoro yaku. Nie ni njui nyotere ndinayo thiini wa ngoro yaku rucini rwa umuthi. Koguo ni tutwike wa kunyotera Ngai rucini rwa umuthi, na Ngai ni egutwika maundu mega. Kiugo kia Ngai ni giatwariria thiini wa Psalms 134 ati tware moko maitu tomarorie handu haria hamure ni kigongona kia Ngai rucini rwa umuthi. Koguo tukire na iguru tuine worship mwiciro agitutongoria, tware hicitu mbere ya kigongona-ini kia Ngai. Kila mundu etware mbere ya Ngai, nere Ngai kiria nyoteire rucini rwa umuthi, na Ngai witu ni eguturathima. Amen. Tukiomba
anaweza Bwana, anaweza Bwana, tukiomba anaweza Bwana, anaweza Ogetua kiombe kero mbere yaku Jehova Ngai nĩ ũndũ ũcio nĩ ndagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jehova Ngai nyota ya ngoro ĩno yakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai nĩ gũnyotera ũthingu waku Jehova Ngai nĩ nyoteirio ũtheru waku Jehova Ngai nganyotera ũhoro waku wa ma Jehova Ngai ũtonye thĩinĩ wakwa Jehova Ngai na njikare kũringana na wendi waku Jehova Ngai merirĩria ma ngoro yakwa mũthamaki wa matu-inĩ nĩ gũikara nja-inĩ ciaku Jehova Ngai njikare mũtũũrĩre ũrĩa ũgũkenagia mũthamaki wa matu-inĩ ũtukũ na mũthenya Jehova Ngai tongoragia makinya makwa Jehova Ngai tongoragia mĩkĩre-inĩ yakwa ya maũndũ Jehova Ngai ahoya gũtongoragio nĩwe mũthamaki wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi reke kiugo gĩaku mũtũũra muoyo gĩkorokere irio ciakwa cia mũthenya Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi merirĩria ma ngoro yakwa Jehova Ngai nĩ ndũire wega-inĩ waku Jehova Ngai ndũrenjekaga maũndũ marĩa magũkenagia Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndakũgoca mũthamaki wa matu-inĩ ona ndakwambarĩra iga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jehova macio nĩmo merirĩria ma ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ tũkũnyoteire Jehova God Almighty tũnyotere na kiugo gĩaku Jehova Ngai
Tonyotere na wega waku wa marucini rwa umuthi Ngai thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twagutia Mwathani, twakugoca na twakwambararia, twiga gutire Ngai ũngĩ tawe Mwathani thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Amen, amen, amen. Bwana tukiomba anaweza, Bwana anaweza, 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 anaweza Bwana tukiomba anaweza Bwana anaweza, anaweza Bwana yeye anaweza, anaweza
gũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Unaweza kutenda mambo ya ajabu asubuhi ya leo. Nĩ ũhotaga mothe mũthamaki wa matu-inĩ. Tukiomba unaweza, Jehova God Almighty. We Ngai kĩhoti wa mothe, nĩ twagũcokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ũhotaga mothe, Jehova Ngai. Nĩ ũkũhonia athuri rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ũkũhonia atumia, Jehova Ngai. Nĩ ũkũhe mwĩhoko ngoro iria cinamĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũhotaga mothe Ngai. Nĩ twakwambara rĩrĩa twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mothe nĩ agũcoka kanitha. Nĩngũkaribisha Elizabeth atuhe kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Rũcinĩ rwega nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Nĩ anjĩkĩte wega. Nĩ arĩkirie kũnjarahũra mũthenya wa ũmũthĩ, anyamũrania na gĩkuũ. Na nĩkĩo nduĩkĩte wa gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa nyũmba yake, na nĩgetha tũmũgathĩrĩrie na tũmũgoce. Mwathani agocwo. Hamarĩtwo njĩtagwo Elizabeth Wanjikũ na nyumĩte Kawangware. Kaĩ tũingĩre gĩthomo-inĩ gitũ kĩa mbere. Tũgũkĩona Mathayo 28 kwambĩrĩria 1. Mathayo 28 kwambĩrĩria 1. Namba cia gũtara 11:41. Nayo thabatũ yathira gwatua gũkĩa mũthenya wa mbere wa kiumia rĩ, Mariamu Magdalene na Mariamu ũrĩa ũngĩ magĩthiĩ kũrora mbĩrĩra. Na atĩrĩrĩ, gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, nĩ gũkorwo mũraika wa Mwathani nĩaikũrũkire oimĩte igũrũ, agĩũka akĩgaragaria ihiga, akĩrĩeheria, akĩrĩikarĩra. Mwathani agocwo. Twĩ mambura-inĩ ma gũkua kwa Jesu Kristo na kũriũka gwake. Mwathani agocwo. Haha tũrerwo mũthenya wa mbere wa thabatũ yathira gwatua gũkĩa, Mariamu Magdalene na Mariamu ũcio ũngĩ nĩ mathire kũrora harĩa Mwathani witũ Jesu Kristo athikĩtwo. Na mahinda marĩa makinyire ho nĩ mamakire, tondũ mathire magĩkora ihiga rĩgaragarie. Makĩmaka makĩũria kaĩ hihi Mwathani wao aiyĩtwo. Mwathani Jesu agocwo. Ũndũ ũcio nĩ wamamakirie mũno, na nĩ kwagĩire nginya gĩthingithia kĩnene. Mwathani agocwo. Mahinda marĩa maũndũ makũritũhĩire. Mwathani agocwo. Mahinda marĩa mũciĩ waku ũkũritũhĩire, nĩ kũgĩaga na gĩthukathukanio. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo ũraigua haha kĩrwo atĩ nĩ kwagĩire na gĩthingithia kĩnene, tondũ ihiga nĩrĩo rĩeheragio. Mwathani agocwo. Nawe mũthenya wa ũmũthĩ, ihiga rĩu rĩ mũtũrĩre-inĩ waku nĩ rĩgũtuĩka rĩa kweherio. Mwathani agocwo. Kũngĩkinya nĩ mũrimũ wĩ naguo, Ngai nĩ agũtuĩka wa kũhonania. Mwathani agocwo. Hau 3 ĩkauga atĩrĩrĩ, na mũhanĩre wake, no reke tũcokere 2. Na atĩrĩrĩ, gũkĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, nĩ gũkorwo mũraika wa Mwathani nĩ aikũrũkire oimĩte igũrũ, agĩũka akĩgaragaria ihiga, akĩrĩeheria, akĩrĩikarĩra. Na mũhanĩre wake ahanaga ta rũheni, na nguo ciake cierũhĩte taira. Mwathani agocwo. Niĩ handũ haha nĩ hangegagia mahinda marĩa ngũthoma, ngona haha kũratuĩka nĩ mũraika waikũrũkire, no niĩ ngĩthiĩ kĩroho thĩinĩ nyonaga nĩ Jesu ariũka, niwe wathire agĩikarĩra ihiga rĩu. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩ twĩragwo atĩ nĩaga akauma igũrũ erũhĩte o taira na akengete. Mwathani agocwo.
ni handu haha ni hangegagia na ni ngeragia guhataukwa na ni thomaga mahinda maingi muno handu haha nigetha njigue menye gutaukwo makiria kuri uguo ni nyonaga ni Jesu Kristo waikarire ihiga arikia gukua na mbata niokire ageikarire ihiga riu na nikio nginya athigaria mari ha maikaragia mainainire tondu ni mamakire tondu gutwikaga okire ta ruheni. Mwathani agocwo. Na arikia makeinaina ni undu wa kumwitigira magitwika ta andu akuo. Mwathani agocwo. Kuri undu ungiuka onayo kumakie ni mamakire ni undu wa githingithia kiu kiari kuo makiigua mamaka muno ni undu matieregereire ona matiamenyete kana kuri undu tocio ungiuka ona maikarire ta andu akuo makirite ki ni kumaka. Mwathani agocwo. Noe muraika agicokia akira atumia acio atiri inyuire tigai gwitigira ni undu ni njui ati Jesu muracaria uria wambirwo muti iguru ndari haha ni undu ni ariuka ota uria oigire. Ukani muone handu haria Mwathani arakomete na thiei narua mukere arutwo ake ati ni ariukite akauma kuri aria akuo. Mwathani agocwo. Atimia acio riria maikarite uguo muraika ucio ni ametire akimera tigai kumaka ukai muone haria Jesu arakomete nigetha mugie na uira ni arekiri atia ni arariukire. Hau naho nyonaga niho injiri ya atimia yambiriirie. Mwathani agocwo. Tondu niho merirwo ati thiei mukamere ni arariukire. Nie muthenya wa umuthi rekei atumia tuhunjie injiri. Rekei twirutire kuhunjia injiri. Wathie wakora mundu murwaru tiga kumwirorera. Mwathani agocwo. Uga cigo cia kumurathima. Uga cigo cia kumuhonia. Muohore ni tondu wina hinya na wathani. Mwathani agocwo. Na ninge atire ni eguthie mbere yanyu Galili kuu nikuo mukamuona. Riu ni ndakimwira nao magikiuma mbirira-ini narua mari na guoya ona gikeno kinene makihanyuka makahe arutwo ake uhoro ucio. Na riri Jesu akimakora akimoria atiri muri ahoro. Mwathani agocwo. Koguo atimia acio matiageire na ihinda ria kurugama merirwo thiei narua thiei mukauge thiei mukamere Jesu ni ariukite na akimera thiei ni mukamukora Galili. Mwathani agocwo. Thiei mukahunjie matura-ini. Mwathani agocwo. Na nigetha Ngai witu atuike wa kuonekana. Mwathani agocwo. Wathie wahunjia injili na kou wathie wahoera mundu na kou Ngai waku ni akuonekana. Mwathani agocwo. Tondu haha turerwo ati thiei na mwakinya mwathie kumera kou nikuo mukamuonera. Mwathani agocwo. Ndukona Ngai uikarite o uguo no nginya uge na ihinda ria kumucaria ihinda ria kumumathia. Mwathani agocwo. Mahinda maria ndireciragia uhoro wa ibuku riri ni ndiramakaga ngera Ngai wakwa nie ni ngathie kurugama hau mbere ndirigite Mwathani no ni ndakuhoya uhe hinya wa ukahota kurihunjia wa ukahota gutaukwo ni uria rirawiga. Ni ndirakenire mahinda maria ndironire ati atimia nio merirwo thiei na githomo giki ni gia atimia. Mwathani agocwo. Ati thiei mukahunjie injili kuma muthenya wa umuthi. Rekei tuo ikinya ria kuhunjia injili. Mwathani agocwo. Tutigatuike andu agukoma. Tarau ni riria njokire ni nyuma wa mbere guku ona dinamba kuingira nyambire guthii hau uguo ndoreka ni nguona cai ndikunyuite ndathii uguo ndona muiretu uyu niwe uingirire
ndacoka riu nani ndaingira no nĩ ngeneire Ngai kũrĩ mahinda ndegwatagia ciĩgwatio ati ona ndigũthiĩ anga nĩ ndarora kĩ ngathia nyũmba ya Ngai thaithano mwathani agocwo rekei tuohorwo tuhote kũhunjia injiri ya Ngai na nĩgetha Ngai twakonekana mwathani agocwo ngũkinyia kĩhunjio gĩakwa hau na Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani agocwo Ngai anenehe nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩu Ngai arĩkia gũtwarĩria nakĩo rũcinĩ rwega atĩ nĩ atumia merirwo mathiĩ makarore. Mwathani agocwo ũguo nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo na tũgathurwo na gĩtũmi kĩiganu rũcinĩ rwa ũmũthĩ ti ũndũ wa kawaida. Ngai anenehe ngwenda tũrũgame o hanini tũine nyĩmbo cia gũthathaiya tuthiĩ mahoya-inĩ nĩgetha twĩre Ngai atuhotithie. Mwathani agocwo atuhe hinya wa kũriũkanĩra na Kristo akĩriũka. Mwathani agocwo atuongerere hinya na ariũkanĩrie wĩtĩkio witũ arurumũkie hinya wake. Mwathani agocwo arurumũkie wĩra wake thĩinĩ witũ. Ngai anenehe nĩ tondũ nĩ gũthurwo tũthurĩtwo na tũgaikara twĩ haha na gĩtũmi kĩiganu. Ngai amũrathime mũgĩka ũguo.
Jesu. Amukira kumana ogashi fafa amukira riri na gitio muthamaki otiri ogiohana tawe Ngai wakwa otiri ogerutira tawe muthamaki mwega niwe wonire wehia witu wa mbere niwe watwendire ona riria tuteyoe niwe wanduira matigari ma wira waku muthamaki ora na gitumi kiiganu mutura muoyo ndaguthaitha tu muthamaki mwega ndaguthaitha tu waturume kareriri ndaguthaitha tu mutura muoyo na mbere gutuonia gitumi kia mutharaba na mbere gutururumukia wega-ini waku na mbere kururumukia wira waku muthamaki mwega
thiĩ na mbere gũtũtua matigari Ngai wakwa, thiĩ na mbere gũtuongerera hinya mũthamaki wa nene, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, nĩ kũũmĩrĩria wamĩrĩirie gũthecwo, nĩ kũũmĩrĩria wamĩrĩirie kũhũrwo, nĩ tondũ wa wĩia witũ mũthamaki mwega, ũgĩkirĩrĩria mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa gũtwenda, ona tũrĩ o ehia mũthamaki wa riri. Ndagũthaitha tũe kũũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tũe ũgwĩtĩkia na gũkwenda makĩria Ngai, nĩgetha tũkindĩrie gwaku mahinda-inĩ maya Baba, nĩgetha tũkindĩrie gwaku matukũ-inĩ maya mũtũũra muoyo, nĩ tondũ tũtarĩ nawe gũtirĩ ũndũ tũngĩhota, nĩ tondũ tũtarĩ nawe mũthamaki mwega gũtirĩ ũndũ tũngĩhota mũtũũra muoyo. Tũgeithĩrie wendo ũcio waku Ngai, o ũcio twendete naguo mũtũũra muoyo, nĩgetha tũtũũre gwaku mũthamaki wa nene, nĩgetha tũtũũre tũgũkumagia kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha Ngai wakwa tũrĩ ũtwaragĩrĩria Baba, ona wendo ũcio waku Ngai wakwa ndũkanahwe maica-inĩ maitũ. Gĩtũteithie gũtũũra tũkwĩhokete, gĩtũteithie gũtũtua rĩangĩro Ngai, nĩwe ũtwĩrĩte na ũndũ wa maandĩko maku ma Thaburi 9 mũhari wa 10 Ngai, atĩ we nĩwe rĩangĩro ritũ Ngai, rĩrĩa rĩake iraya na igũrũ mũthamaki, harĩa arĩa athingu moragĩra mũtũũra muoyo. Tũteithie kũũrĩra harĩ we tu Ngai, tũteithie kũũrĩra harĩ we mũthamaki mwega, tũteithie kũũrĩra harĩ we gatũrũme karĩ riri, weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku. Nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia Ngai, nĩndenyihia harĩ we rũciinĩ rwega. Ngai wakwa ngĩkũũria wĩkĩre gĩtũmi, tũhe gĩtũmi kĩa wĩra waku mũthamaki, tũhe gĩtũmi gĩa gũgũthathaiya Baba, gĩtũmi kĩa mũtharaba mũthamaki wa matu-inĩ, reke kĩriũke thĩinĩ wa ngoro citũ, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũtũkuĩre Ngai wakwa, reke kĩriũke ngoro-inĩ ya o mũndũ o mũndũ, na nĩgetha tũgĩgũtungata mũthamaki wa nene. Ngai wakwa Mwathani, tũgũtungate ta ũrĩa ũngĩenda, tũgũtungate ta ũrĩa warĩ gĩtũmi kĩaku Ngai, o kĩambĩrĩria-inĩ mũthamaki wa nene. Tũteithie gwĩka wendi waku mũthamaki, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, wĩ mũtugi na wĩ mũigua-tha Ngai, wĩ mũnene na wĩ mũtugi kĩgongona kĩa matu-inĩ. Pokea sifa na utukufu mfalme mwema. Ni asante mtakatifu wa watakatifu, ni asante mfalme wa ajabu, ni asante mfalme mkuu, ni asante kwa ajili ya kusudi lako. Mungu wangu nakuomba ukanitumie kulingana na kusudi lako asubuhi njema. Mungu wangu usiniachilie mfalme mwema, usiniachilie mtakatifu wa watakatifu, na kuhitaji asubuhi mfalme. Mungu wangu nakuhitaji, maana wewe tu ndiye waweza, maana wewe tu ndo kijito cha tiririka cha damu mtakatifu wa watakatifu katika maisha yetu. Mungu wangu, kawacha damu yako ikatiririke katika maisha yetu, wacha kusudi lako mfalme wa ajabu kalitutoshe siku njema, ili utukufu wako ukafanya matendo yako, kafikishie kusudi lako la msalaba, katufikishie kusudi lako la msalaba asubuhi njema, ili tukaweza kukuamini mfalme mwema, ili tukaweza kukuachia yote mfalme wa ajabu, maana wewe waweza yote, mkuu wa wakuu, maana wewe watosha yote mfalme mwema. Ni asante kwa kutufanya remnants, oh Lord. Ni asante kwa kutufanya mabaki ya kazi yako. Tusaidie kusimama kulingana na mapenzi yako. Tusaidie Mungu wangu kukusifu kulingana na mapenzi yako. Asubuhi njema mfalme mama, takuhitaji, takuhitaji mtakatifu wa watakatifu, takuhitaji mkuu wa wakuu, takuhitaji Baba uliye juu, takuhitaji mfalme wa amani, ili ukaje, ili ukatutekeleze kusudi mfalme, kusudi lako kwa msalaba asubuhi njema. Ni asante kwa kuwa wewe ni mfalme, ni asante kwa kuwa umekuwa mwaminifu Mungu wangu katika maisha yetu, katika kazi yako mtakatifu, katika kazi yako mfalme mwema. Katekeleza kusudi la msalaba, katekeleza kusudi la msalaba asubuhi njema Mungu wangu, na ili neno lako likaweze kusambaa. Tenda maajabu mfalme, tenda maajabu.
Jesu roro Ngai wakwa rutuire ruikurukireire muthamaki mwega hari ngoro citu na nigetha tukuririkanawe muthamaki ithengio ni tondu wa wendo waku Ngai wakwa niguo watumire ukirirerie mutharabaini ni tondu wa mehia maitu muthamaki wanene gituteithie gukwenda muthamaki mwega gituteithie na ithu gukirireria wega-ini waku baba ni tondu hatiari hahuthu mutharabaini Ngai hatiari mwathani mwega haitharu gaturumeka riri ona ithu Ngai wakwa tuguthaitha rucini rwa umuthi ni tondu wa tugi ucio mwathani watumire ukirireria mutharabaini tuguthaitha tuteithie gukirireria wira-ini waku tuguthaitha tuteithie gukua mutharaba uyu Ngai tuguthaitha tuteithie mwathani mwega kuumireria nja-ini ciaku ni tondu Ngai wakwa mwathani wakwa mathina no maingi no ni ndaguthaitha mwathani ureke wendo waku tu tuigane ureke tu Ngai wakwa tha ciaku tuigane muthamaki eka uguo nguma na uhoci-ini ciaku ndagutia na ndakwambararia rucini rwa umuthi ngiuga gutire Ngai ungi uhana tawe
twahoya gũtongorio nĩwe mũthamaki mwega, ona gũkorwo ho gwaku Roho Mũtheru Ngai, nĩ twakwarika thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũtũũra muoyo, ũtuĩke wa gũtũthamakĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku, wega-inĩ waku na mũrũgũte Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwega, ndĩ mwega na nĩ ngeneire Ngai nĩ tondũ wa gũtuonekanĩra na gũtũhe ihinda na gũtuonera kĩhoto gĩa gũkorwo nja-inĩ ciake rũcinĩ rwega. Mwathani agocwo. Ngwenda tũthome o kiugo kĩnini thĩinĩ wa Thaburi 9. Thĩinĩ wa Thaburi 9 kamũhari ga 10. Mwathani agocwo. Nayo thimi ya kiugo gĩkĩ nyandĩkĩte nĩ gwĩtĩkia Ngai. Mwathani agocwo. Trusting in the Lord. Praise God. Gwĩtĩkia Ngai na gwĩtĩkia mawĩko-inĩ make. Ngai anenehe. Nĩ ngũthoma akorwo nĩ tũkinyĩte. Thaburi 9 kamũhari ga 10. Nao arĩa moĩ rĩtwa rĩaku nĩwe marĩhokaga, tondũ we Jehova ndũrĩ watiganĩria arĩa makũrongoretie. Mwathani agocwo. Atĩ arĩa moĩ rĩtwa rĩaku nĩwe marĩhokaga, tondũ we Jehova rĩ ndũrĩ watiganĩria arĩa makũrongoretie. Mwathani agocwo. Tũkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũrongorie Mwathani. Tũkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha twethe ũthiũ wa Ngai. Tũkĩrire rũcinĩ tene nĩgetha tũmũmathie. Mwathani agocwo. Tũtigire maitũ na twatiga marĩrĩ na twatiga maũndũ comfort itũ yothe nĩgetha tũrongorie ũthiũ wa Mwathani. Ngai anenehe. Nakĩo kiugo gĩake kĩratwĩra Jehova rĩ harĩ atĩ nao arĩa moĩ rĩtwa rĩaku nĩwe marĩhokaga. Mwathani agocwo. Tondũ we Jehova rĩ ndũrĩ watiganĩria arĩa makũrongoretie. Ngai anenehe. Ũguo nĩ tũraheo assurance rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Arĩa othe marongoretie Mwathani na mana kĩhoto Ngai ndarĩ amatiganĩria. Ngai anenehe. Arĩa matigaga mao, arĩa mathiaga an extra mile nĩ ũndũ wa kũrongoria rĩtwa rĩa Mwathani. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ we ndarĩ hĩndĩ arĩ amatiganĩria. Ngai anenehe. Ũguo nĩ ngũkena ndĩ nja-inĩ ciake rũcinĩ rũrũ ngĩmũgoca na ngĩmwambararia nĩ tondũ no thatu. Mwathani agocwo. No favor yake na riri wake atũhumbĩte o mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Makĩria ma mũno agatũhe nyota wa kiugo gĩake. Thĩinĩ wa Mathayo 5 ĩtwĩraga gũkena nĩ arĩa manyotagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu. Ngai anenehe. Ona makamanyotera nĩ gũkorwo nĩ makahũnio. Mũthamaki anenehe. Ihinda rĩrĩ tũrakũngũĩra Easter. Andũ aingĩ nĩ makũngũagĩra na njĩra itiganĩte. No nĩ ngũkenera Ngai nĩ tondũ Ngai ũcio nĩwe ũtũmĩte tũmenye. Ngai ũcio nĩwe wĩkĩrĩte nyota ĩyo ya kũmũrongoria thĩinĩ witũ. Ngai ũcio nĩwe wĩkĩrĩte nyota ĩyo ya kũmũmathia thĩinĩ wa ngoro citũ. Ũguo nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũramathia Ngai na hĩndĩ ĩrĩa ũrathi tu an extra mile ya gwetha rĩtwa rĩa Ngai, Ngai ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria. Ngai anenehe. Thĩinĩ wa verse 10 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ nao arĩa moĩ rĩtwa rĩaku nĩwe marĩhokaga. Ngai agocwo. Tondũ we Jehova rĩ ndũrĩ watiganĩria arĩa makũrongoretie. Nayo ngwambia hau kenda ĩkugaga Jehova rĩ harĩ mũndũ ũmũnyihĩirie arĩtuĩkaga rĩa ngĩro rĩakĩtwo iraya na igũrũ. Rĩa ngĩro rĩake o igũrũ rĩrĩa kũrĩra hingo cia mĩnyamaro. Mwathani agocwo. Atĩ hau kenda ĩratwĩra Jehova rĩ harĩ mũndũ ũmũnyihĩirie arĩtuĩkaga rĩa ngĩro rĩakĩtwo iraya na igũrũ. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtaũkwo kwĩnyihĩria Ngai niĩ hakwa ngĩtaũkwo nĩ ta kwĩnyihĩria Ngai nĩ gũtiga maũndũ mothe marĩa boastful. Mwathani agocwo. Maũndũ marĩa mothe wonaga ta me igũrũ, maũndũ marĩa mothe wonaga ta wĩna ũhoti wamo. Mwathani agocwo. Maũndũ marĩa mothe wonaga ta we ũngĩhota ũkamatiganĩria ukera tu Ngai we nowe ũngĩhota. Mwathani agocwo. Kwĩnyihĩria Ngai nĩ ku acknowledge atĩ we nĩ mũnene igũrũ rĩa ũnene ũrĩa we ũngĩhota gũtarĩria. Atĩ we nĩ mũnene na ũhoti gũkĩra ũrĩa we ũngĩhota. Mwathani agocwo. Ũguo mũndũ wothe ũmũnyihĩirie akamũnengeraga maũndũ mothe akamwĩraga we nĩwe ũkũhota mothe niĩ ndingĩhota. Ũcio ũmũnyihĩirie arĩtuĩkaga rĩa ngĩro rĩakĩtwo iraya na igũrũ. Mwathani agocwo. Ũcio ũtiganagĩria maũndũ make we ũtigaga ũndũ wothe ũngĩhota, kana nĩ mbeca ciaku, kana nĩ ngari ũtwarithagia, kana nĩ nyũmba ũkomborithagia ũkarĩha, ni ũkona tarĩ we
yani umework hard sana ukaachieve ugatiga maundu macio mothe ukehoka Ngai we wamwihoka na wamuonia we niwe wina control ya maundu mothe Ngai aritwikaga ria ngiro ria kitwo iraya na iguru ria ngiro riake o iguru riria ria kurira hingo ya menyamaro muthamaki agocwo ni tondu hindiria we boostful hindiria uraga ku acknowledge Ngai niwe wikite ni wionaga no kona icoka ciaku uguo na hindiria kwina menyamaro ri wonaga connection yaku ukona ithe dio sifo ithe dio munene fulani ithe dio boss witu no ahote kunduta uguo ukaga kuona hinya wa Ngai mwathani agocwo hindiria kwina mathina hindiria wona undu fulani wabagia gwetha mundu wina connection wabagia gwetha mundu uri ungiguteithia he mundu ucio tehokete Ngai ucio utenyihiirie Ngai no we winyihiirie Ngai kirikaniro kiratwira ati aritwikaga ria ngiro ria kitwo iraya na iguru riaku ria kurira hindiria ya menyamaro mwathani agocwo rucini rwega ni ngwenda o mundu ethuthurie nie ri ni ndinyihiirie Ngai o ati no ndimwihoke hindi ya menyamaro ni ndinyihiirie Ngai o ati hindi iri ingiona thina ri ni nguhota kurira ho na andeithie mwathani agocwo ni tondu kuri ona andu aria makoragwo boostful mundu ukoragwo weiguite no hindi ria kwagia menyamaro ni gwararirikana kwa Ngai ri ni kuri refuge mwathani agocwo hindi ria ana kaundu ni gwaririkanaga kwa Ngai ni kuingiurira no hindi ria maundu magirite we onaga connection yake we onaga hinya wa mbeca ciake we onaga hinya wa maundu maria angihota gwika mwathani agocwo no muthe ni ngumuthaitha tutue tu Ngai witu tumwenyihirie maundu-ini mothe ikiro-ini ciothe uhoti-ini witu kana maria tutarahota twenyihirie Ngai na nigetha kiugo giake kihinge thiini wa miturire itu tondu gutire hindi menyamaro itakinyaga mwathani agocwo gutire hindi kwagiraga hindi ciothe Ngai witu atwiraga ati tutikana korwo na moko makwamukira maundu maria mega ni tondu ona maria moru ri mokaga ni tondu wa Ngai egocithie mwathani agocwo uguo hindi o macio moru moka ri ugakoragwo na handu ungiurira ni tondu ni wenyihiirie Ngai na ni umwihokete uguo agatwika ria ngiro riaku ria kurira mwathani agocwo thiini wa Psalms 40 verse 4 yugaga ati gukena ri no mundu uria utuite ati arihokaga o Jehova agakirega kwerekera aria endi ona kana migaruka iria miaria urongo mwathani agocwo ati gukena ri ni mundu uria utuite ati arihokaga o Jehova agakirega kwerekera andu aria endi ona kana migaruka andu aria endi ona kana migaruka iria miaria urongo mwathani agocwo ati blessed is the man who put his trust in God. Praise God. Kurathimwo ni mundu uria wihokaga Ngai kurathimwo ni mundu uria wetagirira Ngai kurathimwo ni mundu uria winyihagiria Ngai ni tondu kiugo giake ni kirihingaga thiini wa muturire wake mwathani agocwo ucio wagaga kwihoka andu aria endi ona kana migaruka iria miaria urongo mwathani agocwo ni tondu ungikorwo wina hinya urehoka andu aria mena hinya iguru riaku andu acio ni endi no korwo ni mundu mwendi we ararora mwena wake egukuruta hau thina-ini ucio nigetha wira wake ndugathuke mwathani agocwo ni egukuruta hau hatika-ini yo ri nigetha ritwa riake ritigathuke mwathani agocwo ucio ni mundu mwendi na ni egukuruta nama eguthiringia hakane eguthiringia eke hundu nigetha we wohorwo no ndaneka undu ucio ni undu wa Ngai mwathani agocwo uguo ucio ni mundu mwendi no ucio ni mundu mwaria maheni na ni mundu utari mwega mwathani agocwo uguo kirikaniro kiratwira gukena ni mundu uria utuite ati arihokaga o Jehova wherever the circumstances ukehoka Ngai ona korwo wikiro-ini iriku ukehoka Ngai na tungitua kwihoka Ngai ni yani ungimwihoka maundu ni mahuthaga mwathani agocwo ungimwihoka ona ni umwiraga nie Ngai indu twiraga turehe mirigo itu iria miritu tugutige na ni ugutua haicokiria kurire ihoreru ukamwira nie ni ndagutigira na ni ndathie mwathani agocwo nake Ngai ni tondu ni umurongoragia nama na ni wethaga uthio wake agakuonekanira Ngai agocwo uguo ni ngukena nja-ini cianyu na mugithikiriria rucini rwa umuthi ngeratu Ngai thengio na nganyiha muno ndi mbere yaku mama na Pastor Lucy ni privilege nene muno ti kwagirira ni thatu cia Ngai mwathani agocwo uguo ngumukinya hau rucini rwa umuthi
na nĩ mũkũrathimwo. Ngwenda tũrũgame na igũrũ tũthaithe Ngai na nĩgetha atũteithie kũmwĩhokaga mahinda-inĩ me mothe. Mwathani agocwo. Atũteithie kũmwĩhokaga situation-inĩ o yothe, o ũndũ-inĩ o wothe, ikĩro-inĩ ciothe mwĩhoke ye. Ũndũ-inĩ o wothe we ũranjindorera, ona ũngĩkorwo wĩ ũndũ mũritũ atĩa, ona ũngĩkorwo nĩ gũkuithio ũkuithĩtie mwana, ona ũngĩkorwo nĩ anything, God is able. Mwathani agocwo. Mũtigĩre na nĩ ahotaga mothe na nĩ mũkũrathimwo. We nĩ ahotaga, we nĩ ahotaga marĩa maremaga mũndũ, Ngai nĩ ahotaga. We nĩ ahotaga, we nĩ ahotaga marĩa maremaga mũndũ, Ngai nĩ ahotaga. Mwĩra rĩngĩ, we nĩ ahotaga, Ngai witũ, we nĩ ahotaga marĩa maremaga mũndũ, Ngai nĩ ahotaga. Mwĩra, we nĩ ahotaga, we nĩ ahotaga marĩa maremaga mũndũ, Ngai nĩ ahotaga. Mwĩra, we nĩ ahotaga, we nĩ ahotaga marĩa maremaga mũndũ, we nĩ ahotaga, we nĩ ahotaga, we nĩ ahotaga marĩa maremaga mũndũ, Ngai nĩ ahotaga. Tũya rĩtwa rĩaku kĩgongona gĩtheru, twacokeria rĩtwa rĩaku ngatho mũthamaki wa thamaki. Thengio ithe witũ nĩ tondũ wa tha ciaku na wendo waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thengio mũthamaki nĩ tondũ wa wega waku na hinya waku Mwathani. Thengio nĩ ũtungata wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thengio nĩ first service kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũtwĩkĩte wega Mwathani na nĩ ũtwendete kĩgongona. Twakwambararia mũno na twagũcokeria ngatho mũthamaki. Tũkĩingĩra second service mũthamaki wa thamaki, tweneana tha-inĩ ciaku mũthamaki wa thamaki. Tondũ thĩnjĩri-inĩ waku kĩgongona kĩa matu-inĩ, tweneana na kũrĩ we Baba. Tumũra kanua gaku o harĩa ũrĩ, ũrũgamĩte na igũrũ, woete moko maku na igũrũ, ũroretie hĩ ciaku na harĩa hamũrĩ ũciarĩte, nĩgetha ũthĩnjĩri wĩigĩre na handũ. Ririkana ũthĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Neana Bishop John Gĩthirĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ igũrũ rĩa ũthĩnjĩri o kũrĩa arĩ. Neana Bishop Rachel Wangarĩ igũrũ rĩa ũthĩnjĩri mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church Jatha-inĩ. Aria igũrũ rĩa ũthĩnjĩri rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Arĩria Ngai igũrũ rĩa ũrĩa ũkwenda ũthĩnjĩrwo. Menya ũthĩnjĩri ũrĩa ũrekagĩrĩrio nĩ tondũ wa kĩrĩa we ũkire nakĩo. Mwathani nĩwe waraga metha yake akĩmenyaga arĩi-nĩ marĩ ho. Mwathani nĩwe ũmenyaga kĩrĩa andũ ake mabatarĩte. Mwathani nĩwe ũmenyaga ũthĩnjĩri wake ekũũruta na njĩra ĩrĩkũ. Aria ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa ndungata ya Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ũgĩcokagĩria ngatho Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Uma ũtungata wa atumia na ũthĩnjĩri wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ ma mũtumia. Aria kiugo gĩa gũtũma ũthĩnjĩri ũyũ ũikare na ũruru. Aria kiugo gĩa gũtũma ũthĩnjĩri ũyũ wagĩrĩre. Aria kiugo gĩa gũtũma ũthĩnjĩri ũyũ wĩtĩkĩrĩke. Aria kiugo ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Bishop Rachel Wangarĩ, kuona atĩ Mwathani nĩ woronire kwagĩrĩire amũige thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, amũige thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, nĩgetha atuongithagie iria rĩa kĩroho, tũkũrakũrage kũringana na kwenda kwa Ngai. Aria kiugo wambararĩtie moko maku na igũrũ,
thaitha Ngai wa iguru nĩ ekũigua. Mũthaithe etĩkĩre kũharũrũkia hinya wake. Mũthaithe etĩkĩre gũka ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ũthĩnjĩri. Mwĩte nĩ ekũigua, nĩ arombire matũ nĩkĩo aiguaga. Mwĩte nĩ arombire matũ nĩkĩo onaga. Atũrore na ritho rĩa tha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Aba mũthingu, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twatĩa rĩtwa rĩaku mũthĩnjĩri mũnene. Tuoete moko maitũ na igũrũ tũgĩtumũraga tũnua twitũ nĩ igũrũ rĩa ũthĩnjĩri wa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. We wĩ Ngai na ndũhana mũndũ, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaneana Bishop Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku mũrĩithi. We nĩwe mũĩ na marĩtwa make Baba. We nĩwe ũĩ kĩrĩa ũronire thĩinĩ wake Mwathani. We nĩwe ũĩ kĩrĩa ũronire harĩ we mũthĩnjĩri. We nĩwe ũĩ kĩrĩa Baba witũ wendete thĩinĩ wake. We nĩwe ũĩ mũthamaki wa thamaki nĩgetha wĩkĩre wĩra mũritũ igũrũ rĩake. We nĩwe ũĩ ithuĩ tũtiũĩ mũthamaki wa thamaki. We ũramũhũthĩra na ithuĩ Ngai, na ithuĩ ararutĩra wĩra mũthĩnjĩri. Twagũkaĩra twĩ kĩgongona-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twĩ ngwatanĩro hamwe na anake na airĩtu, athuri na atumia. Tũgĩtĩkia na kwĩrĩgĩrĩra atĩ Ngai nĩgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tũgĩtĩkia na tũkĩrĩgĩrĩra atĩ Ngai nĩũgũka na njĩra ya magegania. Tũgĩtĩkia na tũkĩrĩgĩrĩra atĩ Ngai nĩũgũka mũthĩnjĩri mwega. Tũgĩtĩkia na tũkĩrĩgĩrĩra atĩ ũthĩnjĩri waku nĩũkwĩgĩra andũ aya. Twakwĩnyĩria mũno mũthamaki mwega. Tumũrĩte tũnua twitũ Jehova. Tũroretie maitho maitũ na igũrũ. Kũrĩa ũteithio umaga mũthamaki. Ũteithio umaga na kũrĩ we mũthamaki. Ũhoti umaga na kũrĩ we kĩgongona. Riri umaga na kũrĩ we mũrĩithi. Ũũgĩ umaga na kũrĩ we mũthamaki. Wĩhokeku umaga na kũrĩ we kĩgongona. Twakũrĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũkĩneana ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ũthĩnjĩri Marungu. Ũtũme twĩtĩkĩrĩke mũthamaki wa thayũ. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki. Ũngatarĩ we Jehova Nisi. Mũhũthĩre ũrĩa ũkwenda Ngai wakwa. Mwathani wa athani na mũnene wa anene. Mĩromo yake nĩ yaku Ngai wakwa. Mĩnyitithanie na igũrũ Mũrungu mwene hinya wothe. Moko make Jehova Nisi. Ũramamũra na ũmatherie Ngai wakwa. Ũramanyitithania na igũrũ kĩgongona kĩa riri. Mũtigithũkanĩtie na ũru wothe mũthĩnjĩri. Gũtiramakania ũru ũrĩa thugundeirwo Mwathani. Gũtiramakania maũndũ marĩa njairwo marima Mwathani. Gũtiramakania mĩguĩ ĩrĩa ĩtherereketio Ngai. Gũtiramakania inyororia aranyororia Baba. Gũtiramakania andũ mararwo nĩ toro ũtukũ na mũthenya. Nĩgetha ũthĩnjĩri waku wage andũ Mwathani. No ma nĩ atĩ Ngai wakwa we ũrathimaga kũrĩa wendaga. Ma nĩ atĩ ũceaga kũrĩa wendaga Mũrungu. Ma nĩ atĩ wĩkaga ũrĩa wonaga wagĩrĩire. Ma nĩ atĩ nĩ ũrĩthana mĩoyo itũ mũthĩnjĩri. Ma nĩ atĩ we wĩ Ngai na ũgũtũũra wĩ Ngai. Ma nĩ atĩ we mũthamaki na ũgũtũũra wĩ mũthamaki. Ma nĩ atĩ we mũtheru na ũgũtũũra wĩ mũtheru. Ma nĩ atĩ we mwĩhokeku na ũgũtũũra wĩ mwĩhokeku. Twaneana Bishop Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Ũmwĩthererie rwo mwamũrĩre we mũtugĩre we. Ũmũhũthĩre we kĩgongona. Ĩka ũrĩa wonaga wagĩrĩire. Ũrĩa kwenda mũthamaki. Ũrĩa kwenda Ngai wa Isiraeli. Ũrĩa kwenda mũrĩithi ũrĩa. Ũrĩa kwenda kĩgongona kĩa matini. Tha nyingĩ Ngai wa igũrũ. Tha cia mũtharaba mũthamaki. Tha ciaku Ngai wa igũrũ. Tha nyingĩ mũtũũra muoyo. More grace, more grace, more grace, more grace, more grace.
mũthamaki. Twetereire igũrũ rĩtũihũrĩre, twetereire igũrũ rĩtuonererie ũrĩa tũgwĩka, twetereire igũrũ rĩtwathe Ngai, twetereire ũthamaki waku ũharũrũke kĩgongona igũrũ rĩa ndungata yaku. Twamũneana na kũrĩ we, twĩtĩkĩtie na twĩrĩgĩrĩire atĩ Ngai nĩ ũgũkorwo hamwe nake rĩrĩa aragũtungata mũthamaki. Ndũkanareke Ngai wakwa agenderwo nĩ mũmaithe baba rĩrĩa aragũtungata ithe witũ. Ndũkanareke Ngai wakwa anyihanyihĩrwo nĩ wega waku rĩrĩa aragũtungata Ngai wa igũrũ. Ndũkanareke athirĩre kĩgongona-inĩ rĩrĩa aragũtungata Ngai wakwa. Ndũkanareke anyihanyihĩrwo nĩ ũtugi Mwathani. Nĩtũragũthaitha tu, nĩtũragũthaitha tu, nĩtũragũthaitha tu, tondũ thaithagwo na gathaithĩka, wĩtagwo na goka, oyagwo na ũkaigua, wĩnyiagĩrio Ngai wakwa, ũkambarara tũkagwa ho. Twagũthaitha tu mũthamaki wa thayũ, tondũ merirĩria maitũ mothe nĩ gũkwĩhoka na gũkwenda, nĩ gũgũtungatĩra kĩgongona. Twanyiha rungu rwa mathagu maku, ũkĩarĩ we Jehova Nisi, ũkĩarĩ we mũthĩnjĩri. Oyagwo atĩa Ngai, oyagwo atĩa Mwathani, athaithagwo atĩa kĩgongona, etagwo atĩa Mũrungu. Na nĩtũrenda gũkũhoya, athaithagwo atĩa Ngai, na nĩtũrenda gũgũthaitha tondũ athĩnjĩri wa ũmũthĩ. Ũgocagwo atĩa Ngai, na nĩtũrenda gũkũgoca nĩ tondũ mũthĩnjĩri wa ũmũthĩ. Ngai wa ũmũthĩ, nĩnjanĩrĩire ciaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩkũmenya we mũthamaki, nĩkũmenya we wega, nĩkũmenya we nĩkũmenya we mwĩhokeku, nĩkũmenya we mũthamaki, nĩkũmenya we Oh
gũikararia hinya wa wĩyathi ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri na gĩa ũthamaki. Hinya wa wĩyathi tumũra kanua gaku. Haleluya, tumũra kanua gaku. Raitha Ngai nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri wa ũmũthĩ. Haleluya. Oh, rahairi babu. Reyate rakurititi arabulitai. Haleluya, rabulitai. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Modeteri, modeteri, modeteri. Nevatorata, nevatorata tu, nevatorata. Wekigokona-inĩ kĩa matu-inĩ nĩ igũrũ rĩa ũthĩnjĩri wa ũmũthĩ. Awa mũthingu ũkĩnengereria ndungata yaku ũthĩnjĩri ũcio, tũrakũrĩrĩra na tũgagũkaĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ. Maririkane
Maririkane
witũ maririkane Ngai witũ maririkane haleluya nĩrĩo ihoya ritũ maririkane ona irĩtu aitũ maririkane nĩtwagũthaitha maririkane haleluya nĩrĩo ihoya ritũ maririkane kanitha waku uririkane nĩtwakũhoya uririkane haleluya nĩrĩo ihoya ritũ uririkane nĩtwagũthaitha turirikane nĩkĩo twĩ haha turirikane haleluya nĩrĩo ihoya ritũ turirikane nĩtwagũthaitha turirikane atoya turirikane haleluya nĩrĩo ihoya ritũ turirikane ndũgatũtige turirikane ũtege matũ turirikane Ngai mwega nĩrĩo ihoya ritũ turirikane nĩtwagũthaitha turirikane haleluya turirikane nĩrĩo ihoya ritũ turirikane twĩthainde ciaku turirikane haleluya turirikane nĩrĩo ihoya ritũ turirikane twĩthainde ciaku turirikane kĩgongona turirikane haleluya nĩrĩo ihoya ritũ turirikane twĩnja-inĩ ciaku turirikane twĩnja-inĩ ciaku turirikane haleluya nĩrĩo ihoya ritũ turirikane twahoya turirikane twathengerera turirikane haleluya nĩrĩo ihoya ritũ turirikane tumũra kanua gaku tumũra kanua gaku mwĩre tu ndahoya kũririkanwo nĩwe ndahoya
tha ciaku tu, tha ciaku, tha ciaku Ngai, tha ciaku kĩgongona, tha ciaku gatũrũme karĩrĩire. Twahoya kũririkanwo nĩwe, twahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, twahoya kwarĩrĩrio nĩwe Ngai, twahoya gũtirĩrĩrwo nĩwe, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũririkane tu, ririkana ciana citũ, ririkana kanitha waku, ririkana mĩtũrĩre itũ, tũririkane tu, nĩguo twahoya iririkano rĩaku tu. Hoya ritũ nĩ tũririkane, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mwega Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mwega. Lord, we worship you, we worship you, we worship you, Lord. We worship you, we worship you, we worship you. Ndagũthathaiya tu, ndakũgoca, ndagũtũgĩria, ndakwambararia, ndakũnenegia tu, ndagũtũgĩria. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, ndagũtũgĩria tu, ndagũtũgĩria, ndagũtũgĩria, ndagũtũgĩria Ngai, ndakwambararia, ndagũthatha, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, ndakũgoca tu, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũtugi mũno Ngai, wĩ mũtheru mũno Ngai, wĩ mũnene mũno Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũthathaiya, twagũthathaiya, twagũthathaiya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We worship you, Lord. Jesus, we worship you. We worship you.